Imuru wakwa kĩrĩa ũkĩ tondũ nĩ mwega Rume mũruru waguo camĩrwo nĩ mũrĩo Kĩmenye ũgĩ ũrĩa wa ma nĩguo camaga Na kĩrĩgĩrĩro gĩaku nĩ gĩkahinga Nĩ ũgakorwo na thutha mwega wakorwo na ũgĩ wa ma Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga Ngai witũ amũrathime mũno Ngai witũ amwĩke maũndũ mega Inyuĩ mũtũrũmagĩrĩra nĩkĩo kĩigaga family Ngai ũrĩa wonaga kũrĩa kũriku mũno Ngai ũrĩa ũrathimanaga aromũrathima nĩ tondũ Ngai witũ atũciragĩra na kĩhoto na ndahana mũndũ wa thĩ Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka twĩna mũtungatĩri God bless you so much, my brother. Yes, sir. How are you? Nikio kĩigaga gwĩtaga mbuzi. Mbuzi de. Nikio kĩigaga. Wĩigue wĩ mũciĩ. Nĩ Kenya kĩrĩ itina gĩa gũthondeka kanyamũ gaka. Ndaiguire mũtumia ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Nĩ Kenya kĩrĩ itina the God that has buttocks. Kĩu nĩ gĩthũngũ. Atĩ nĩ mũtũragana. Tũtiragana. We, niĩ njugaga mũndũ ũkuga nĩ tũragana rĩ. Ahũrĩre Mũgĩkũyũ thimũ oke a withdraw thimũ ĩyo ya Kenya kĩrĩ itina. Karibu sana. Good. Nĩ woka? Ndĩ mũkenu. Ndĩ mũrathime. Amen. I'm a happy young man. Yes. Yes. Ngũthondeke haha andũ mone ndũgũ ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wenda gũthondeka. Ni akĩrĩ wega. Mamenye nĩ kũkana. Ni akĩrĩ wega. Nĩ ũkorwo wĩ mũikia kanyamũ ũthũkĩrie. Kwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ hetwo mũndũ. Nĩ kuonaga nĩ ngũmũthondekaga. Ngwendaga muone. Mũndũ ũcio ndararaga gwake. Ingĩkũigĩrĩra kĩgenyo tondũ niĩ njũĩ ũkoragwo umĩte kanitha-inĩ na wĩra ũrĩa ũkoretwo wĩnaguo ona ndũragwĩtĩkĩria gũkorwo ũkĩinũka. Ti wona gwĩtĩkĩria, he kĩndũ kĩrangenia mũno gũikara tu harĩ Ngai. Gũikara tu harĩ Ngai. Hau noho. In the presence of the Lord. Nĩ Joshua nĩkĩ gĩatũmire atorie mbara gũkĩra Musa. Tondũ ndarumanagĩra na Musa gũthiĩ gwetha Ngai. Aca. Nĩetĩkirie Ngai. He tofauti ya gũthiĩ gũkĩra Ngai nĩ ndĩrenda gũkuona. Nĩ tofauti nene mũno ya make sure atĩ nĩwona Ngai na gwĩtĩkia Ngai. Gwĩtĩkia Ngai nĩ kũnenehagia Ngai gũkĩra kuona Ngai. Ndikana wanyita gĩkũyũ. Ndanyita. Tondũ ũramũtambũra. Nĩ ũramũtambũra na nĩ ũmwĩtĩkĩtie arĩ kũu arĩ. To nginya ũmuone. Ona thaa ici tũtakĩmũĩ. No nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia kũmũmenya. No Musa athiĩ akĩrĩma igũrũ. Magacemanie nake. Nĩho kĩiro gĩokĩire. Na nĩho ekũneo maathani nĩ Ngai agathiĩ akamatengemania. Tondũ nĩmamenyeranĩte. Na hau nĩho moranĩirwo na Ngai. No Joshua atũraga hema-inĩ. Aragia na Ngai arĩ hema-inĩ. Agĩtĩkia Ngai ũcio. Nĩkĩo aheirwo manto rũnene gũkĩra Musa. Tondũ nĩwe warĩkirie rũgendo. Ũrĩa ũrĩkagia rũgendo nĩwe wĩkaga kĩrĩa. Nĩwe ũhotanaga mbara. Very true. Ngeithi nyingĩ. Rĩrĩa twarĩ arĩa tugaga atĩa? Mũrigia nakĩo. Nĩkĩo kĩigaga. Mũrigia nakĩo. Nĩkĩo kĩigaga. We nawe. Ĩyo nĩ topic. Mũrigia nakĩo. Ũcokagia nguo. Andũ marigagĩtie nakĩo. Nĩ kĩarĩ kĩ? Nĩmenyaga rũgano rũu nĩ rũrĩkũ? Niĩ ndiũĩ. Ndigĩciragia nĩ tambo ũrĩa andũ maigana ona hau. Moyo mũrigia nakĩo. Ũrĩa ũkũrigia nakĩo. Mũrigia nakĩo nĩkĩo kĩigaga. Ngeithi nyingĩ kwĩ Bithwero Kamau ekũrĩa Ciato. Mwanake mũnini mũno. Mwanake mũnini mũno nĩguo agĩte indo. Na thaa ici rĩu korwo no akĩhutio agĩtũikĩrie kĩndũ Ngai no amũrathime. Bithwero Kamau Ngai akũrathime mũno wĩkũrĩa Ciato. Mwanake wa nyina wa ngotho na ithe wa ngotho. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega mũno. Nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrũgama na ithuĩ na mũtungatĩri nginya ũhoro ũkoniĩ kĩgongona kĩrĩa mũtungatĩri akoretwo agĩaka. Na by the way ona Bithwero nĩ andeithĩtie mũno gwaka kĩgongona gĩa kũrĩa mũciĩ. Ngai witũ akũrathime mũno Bithwero. Irene kairĩtu ka maitũ ge kũrĩa UK. God bless you so much. Kariri ge kũrĩa Belgium. God bless you so much. Andũ aya othe tũmagwetaga nĩ tondũ wa ũrĩa makoragwo marũmanĩrĩire na ithuĩ na angĩ ona nĩ mendaga nĩo mahũraga thimũ makauga no mende gũtambũragwo. Tũtingĩriganĩrwo nĩ gũtambũra Kim Kum
Yes, Ekoria New York, my brother Kim, God bless you so much. Mugai wa UK, God bless you so much. Wa boy wa Ireland, Gaya kurathime muno. Gaceri ga Finland mwina masi wa Finland. God bless you so much. Ginya Rakeri wa Germany, Ngai witu amurathime na njira nene muno. Karuga ukiwa UK. God bless you so much my brother. Murira Ngai arokuririkana na gwike maundu mega. Ngai arokuhingurira njira ciaku ciothe ni tondu etagwo Ngai. Ndingĩriganĩrwo nĩ mũtumia kana maitũ mami wa Brian ekũrĩa Britain. Ngai witũ akũrathime mũno na no tũremwo hihi nĩ kũgweta andũ aya othe no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ bũrũri witũ wa Kenya arũmĩrĩri arĩa othe matũrũmagĩrĩra tũtingĩriganĩrwo nĩ njeci yothe ya nduthi harĩa yarũma arĩa makoretwo magĩtũrũmĩrĩra na kĩrĩra kĩega tũkoretwo tũkĩheo nĩ mũtungatĩri. Ngai witũ amũrathime mũno na njĩra nene. Ndaririkana topic ĩrĩa watigire waheana ha last time. Ya ka omelette. Ka omelette. Kanyamũ kau nĩ gagũturire. Kanyamũ kau nĩ gagũturire. Waririkana marima marĩa wanaingĩra. Ona tiga ũguo marima marĩa ndanaingĩra ngarĩa matumbĩ. Marĩa itaramenya matukanĩtio na kĩ. Rĩu rĩ wĩna andũ ũngĩtambũra. Umuthi ndugokera na kiria na topic teo ya ndira ngwirire atiriri reke tukaragia madrastrago kumiaria mundurume utari wale omelette mundurume uwe nduri waria ka omelette kwa mundu gwa kihiki fulani tayaguo kona igoro kokona gutire ona nita na kioya ndeka mathabu mariri wa muiro tano kahurenda guka waugire atiriri ukoraga riri mundu wanja athie kwa mundu mugo ero atiriri thiugoka na mbegu ciake woka na mbegu ciake ri ni tuga guthondeka uhingiri uguo we urenda riu ndekire mathabu mariri ma andu anja kana ahiki aria makoragwo metitio mbegu tuge ni ahiki ta 3,000 angi ni hindi marakira mihaka-ini nigetha atware mbegu ungi ni hindi ngari ni ikarite uguo na ni maibeti icio ni ikorwo ikuite maundu maingĩ ibeti cia tumia ndikionaga ndimu ya mutumia igua ikirira ikurira no amecaririe uraga maita ta na thino ko wiki amecaririe ukona ni agarurania ni kamuco yakira atiganaga nayo atigana no hurire ringi ona hura ringi no akomecaria uguo mbegu iria ikoragwo ikuitwo na ibeti no cihure eroto no kiagwire ya 10,000 lita gutire kindu kinene ta Cioneki uistarora Cioneki cia andu aria macithirite ne ukuri arume tige ruhoro waka ni kuri arume nao mathiaga kugira githito nigetha nyite mundu muka riu nikokaga kugeithia oguo tu kaje kumuma theta agathukia kuri micii iharaganitio okire tu purposely ukuninira mucii wa gukoma na mukagu no kire na githito agikunyitira mukagu na agikoma nake na muthenya ucio no guo amenyire mukagu ni akwe na arikia gukomwo nake akenja kurigireti ni kieka tondu kithito kiu o kigirito kuri ki andu acio marenda turumirire tutigane na maundu ma thungu turumirire ki undu wao bagatuhurire mbugu aiguo muthungu arutite wira munene tiona wira munene ona agituteaga ri tiona undu munene tatiriri kenerera vision yake ile genagio ni vision yaku ndakuona woka wajira ni urenda kugura broti ni urenda gwaka nyumba ya gorofa that's my happiness yes woka wajira ni urenda kuiga supermarket that's my happiness yes ndoka ndakuigwa ndaigwa urenda gutura mwana waku Ruraya agathome that is my happiness yes na njokaga muhuko gakwira itangirici 10 yes mwana ucio reki athere tondu mwana ucio ni agacamanie nani ajire wewe ni rafiki ya dadi shika 1,100 ukurage anyita umuthi ututire na kindu ta kiu tondu nie ndathire na kindu giothe githiereirwo kwogo ni gikuaga tondu kigongona kiago gisustain ni urogi tondu ago ni arogi nanyita ago ni arogi na mundu mothe murogi ni munuhi
ndarĩ hĩndĩ akenagĩrĩra wega wa mũndũ ndakenagĩrĩra wega wa mũndũ na nĩo makoragwo na ibũrũ ciĩtagwo ing'ũki cia ndĩra nĩwanyita na irumi cia marĩtwa na ithemengo na ita andũ a gĩta andũ a gĩthemengo andũ a kwaria ũũru ndirũ andũ a ndirũ manuksi ũkoraga ngari yeka accident ũgacaria thakame thĩinĩ wa ngari ĩyo kaga na andũ othe nĩ akuũ na kĩrĩa kĩratũmire ĩgwe hatirĩ barabara straight atĩ mũndũ ũcio aronire mũtumia araumĩrire mbere atĩ aronire kana atĩ na speed ĩrarĩ ya 40 kana karaumĩra nĩ kahana arahembaga ngari ĩyo ĩragarũrũka na nĩrakua nĩroraga andũ 14 ĩyo nĩyo power ya kuma kwago ũcio nĩwe Ngai ũrĩa matwĩraga tũrũmĩrĩre na makiugaga ta rĩu ũguo rĩu ũhunjagia maũndũ manene magekĩka wĩ mũndũ mũgo nĩguo arabu magacoka makauga atĩrĩrĩ Bibilia nĩguo mwana ũrĩa mũnene contradiction yes twĩtĩkĩre nĩguo mwana ũrĩa kĩ mũnene ũrakĩrũmĩrĩra mwana mũnini nĩkĩ by the way ndũrũmĩrĩre ũyũ mũnene very true ndũrũmĩrĩre ũyũ mwana mũnene ndũtige wana ndũtige mbũgũ ũtindaga una inya ũkuĩte na bagi inya afu nĩ ũrarũmĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame mũndũ akagĩa atĩ aikia mahiga arogotete rũĩ aikia ũguo atĩ nĩkĩ cũcũ wanyu rĩ ndũrĩhĩte cũcũ nĩ aranegena nĩkĩ ndũrĩhĩte thirĩ wake arari ũhoro wa mũndũ nginya wa generation rĩu mũtumia waku athiĩte gũikara thĩ ataganĩtie magũrũ enjaga rĩ na hĩndĩ ĩyo ataganĩirie gathuri gakũrũ gatarengete nginya ndwara cikarĩte ũguo cihiana ndwara cia huko rĩ itarĩ ciarengwo nĩ iria nyũmũ cimbanĩrĩirie ũguo cigatunguha rĩ mũtumia ũcio ũreka atĩ ena ndwara cihiana cia ngĩrĩ rĩ na mayo kana mayo ma ngĩrĩ nyondo ĩmwe ĩnyitithĩtio kĩrĩa nyamũ ĩno ya betri tini ndauga atĩ hinya tongerekana ordinary ndĩrakera Ngai Mwathani Jehova nĩguo atumia mahenagio rĩu rĩ mathĩna marĩa mothe matũgũmĩire maumanĩte rĩu na maroho macio maumanĩte na maroho na makaingĩha mũno na rĩu nĩ ũkuona nginya ciana nĩ irathi kwago ciana nini cithi cikaragũrĩrwo arabu kĩrĩa gĩkĩ gĩgacoka gĩkagĩa cama nĩkĩ kĩna cama mũno hĩndĩ ĩrĩa kĩraheanwo ona ũkorete gĩkĩheanwo handũ rĩ nginya nĩ ũrona nawe ta ũkorwo ũhĩtĩtie njĩra na kĩrĩa maraheana rĩ matiraheana kĩrĩra gĩa gũthiĩ na mbere maraheana kĩrĩra gĩa kũhũra arĩa angĩ by the way na makona attitude njũru handũ hathondeke kĩndũ gĩakwa rĩ mbarĩ ĩrĩa ndĩreka nene mũno nĩ ya kambũri ahiana kambũri ndathiaga gwake kambũri ndaikaraga gwake handũ niĩ njĩre mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ ndĩrenda twĩke ABCD ndĩrenda tume haha tũkinyũkie ikinya rĩrĩ rĩngĩ gũtũra njugaga kambũri ekaga kambũri athiaga tũrumaga mũthũngũ mũcombo wa kamũtuorogi combo wa kĩ no kĩrĩa tũrarĩrĩria rĩ tũtirĩ nginya ibuku ritũ rĩa kĩrĩra na rĩkorwo twoire rĩa ngũgĩ wa Thiong'o very true na rĩkorwo twoire facing Mount Kenya rĩa Kenyatta tũgiĩ twĩna scripture ibuku rĩu rĩta gĩkũnjo rĩ wĩna gakũnjo tiga gĩkũnjo wĩna gakũnjo gaku ũkĩamba kwaria kĩrĩra gĩaku kĩngĩthiĩ kĩrutũkĩreho kĩigĩrĩrwo haha gĩtũtare na gĩtũkane generation tondũ kĩrĩra nĩ nginyanĩrio kĩha kĩrĩra kĩha nĩ harĩ kĩrĩra ona kĩnini kĩandĩkĩtwo handũ nanyita so do not dehumanize ndũgatue ũgĩkũyũ waku ũtue tũhũ nĩ ũndũ wa mĩtugo yaku nĩ ũndũ wa mĩhumbĩre yaku nĩ ũndũ wa meciria maku manini the narratives nĩ tũnini twĩrĩtwo tumagare tũthiĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ na tũkinye thĩinĩ wa thĩ atĩ Abraham erirwo harĩa ũgakinyithia magũrũ maku nĩ ũkahegwatĩra rĩu tamaka nĩ wagĩkinyithia magũrũ kũrĩa kwa Arabu na wĩrĩtwo harĩa ũgakinyithia magũrũ maku nĩ ũkahegwatĩra nĩ ũkwĩgwatĩra kũu na Ngai waku wa Kĩrĩnyaga
ona ukuhe ukirira ku aiko ndurenda megugwata riu ri tanjira atiriri utuire atia ni ndina uru wa mbere ni nyonete Ngai na njira nene mutungatiri ni nguririkana hindi waririe uhoro wa kigongona kiria ngoretwo giaka kuria Njoro na kuri ona andu mani supportite na njira nene muno Ngai witu amurathime na mutungatiri ni ariria kiuga uhoro ucio ringi tutuaragia muno mitambo-ini na Ngai witu amwike maundu mega na ni hurirwo thimu nyingi muno ni undu wa kigongona gia Coffee House. Coffee Plaza. Haria tao Helislasi Avenue. Wahituka hawa Njiru. Ndida kwamba gukwira kaundu keho. Helislasi Avenue. Helislasi no. Ja Rastafari ni muthamaki wa Ethiopia. No ni okete akaheo ritwa Kenya. Andu aria othe maraparitira barabara-ini iyo nginya kuma hari Ng'ang'a wa Neno wambatirwo nginya wa Njiru uthie Maki Kariuki uthie ungi hau uguo ithuothe nginya wa Ruingi nginya Equity hau nginya Kesi tu paritagira roho-ini wa Ja Rastafari ari kuri tuchumu nginya tugucagirio bangi hau thutha wa hakwari hari deni ya Chang'a ndikihoi muno ati ni hoi ai wathite kuhunjia okay sawa kawa kiriganirwo chumu icio na ihenya hena chumu iredio njohi iredio dawa cia kurevia iredio maundu maria moru piu recruitment ya Illuminati hau na ndiraugire the first thing first hapa tutafuga andu watikiriristi muno man thing first hau no nginya twambure iyo hama no nginya mambure territory no nginya umenyite riu ndikiri hau Coffee Plaza ri eriganetie nyumba ya mbere nigetho thie Coffee Plaza ikoragwo kahawa house ciothe ni cia kahua eno imwe kandikwo na Githwairi neno igikandikwo na Githungu Coffee Plaza nie ndi iyo yandikitwo na Githungu wewe ya Githungu neno ya Githwairi ri ina Equity hau wauma Equity uguka yakito kirangi kia green engetheire stage ya East Coach no nyita hau ni hengetheire ungiuka henye floor itagwo mezzanine then andu angi matiwe mezzanine niki mezzanine ri before umete floor wauma ground floor ri he floor ukoraga nigetha floor ino igutware first floor yes ino riu ukoraga hau ni hode actually wabataga stairs cia mbere stairs cia mbere peke yake ukathio ingirite nduthiaga handu hau nyumba ukuona nene na thaka taki rumu thaka taki tumigemetie kagemeka kui kegwire abararia Ngai waku na reke ngwire ni mwabararia andu ni marutite wira ndekire uguo ndekire atiriri nderire jeshi yakwa na thuri ria kanitha mageteraga na ndaroka kanitha thiku ici ngimwira tukuingira bar ciothe cia Nairobi tutaingia bar to bar yes na tugetia soda yes bar to bar ile ci central business yes wone ndenda kumahanda mbego mone uria ngoma agemeirio bar mone uria ngoma agemeirio maundu make ni kugemia tuke tuthondeke kindu kiega gukira gikirite kiu ucio niguo kumenya Ngai waku riu thuri ri maraugire mutungatiri riu atutwarire ba na no twaugite mutungatiri uyu ndari ahonoka biu matiroka kanitha kuno riu ndirathondekire kanitha wega ndiramatũmĩra mutungatiri haha nĩ milioni cigana wahuthira ndiramwira ti uhoro na milioni ucio nĩ Ngai ucio nĩwe Ngai ũrĩa ndakwĩraga ũthiĩ no nginya ũthiĩ wĩke kĩndũ gĩtagwo spiritual mapping umenye mukiragwo niki nwanyita wathi itura o riothe umenye Ngai cia kuu ri cithathayagio atia na nĩ Ngai iriku cie hinya gukira iria ingi nĩ Ngai iriku ciaragia cirutagirwo magongona mariku ciĩkĩirwo atia nigetha uhote kumenya ciakĩirwo nyũmba ciao thinagogi ciao cihiana atia mahekaru ma ngoma icio ri mahiana atia ni kunu kugutoria bara cia itura riu kindu kia mbere ndekire research ngĩamba ngĩmenya ba ciothe ria ciakĩtwo tondu kiu ni kigongona kugemia migemio yothe ri it is a sacrifice yes nwanyita number 2
ugicoka ngimenya kanitha wa Nyerere wa kwa Ngoma ndi ndathie kuo ni ndathiete kuiya ni mundu uria wa mbere thiini wa thi kuiya kwa Ngoma. The only person who has ever entered that house and stolen. Yes. Nani? Yes. Kwa Ngoma. Okay. Wakire mu. Ndaire Ngoma akemaka. Oyo ni muru. Oh ni muru. Ukamenya barabara iria moyete na nyumba iria ciothe moyete. Ukamenya hare Nyerere Road ni moyete building hiyo yao hau Freemason opposite Serena Hotel. Yes. Ukona mikawa yothe ya main 5-star 7-star hotels ciothe ni cia Freemason. Ugathi makanitha maria main makitwo ni Freemason. City Hall yakitwo ni Freemason. KICC yakitwo ni Freemason. Afu igacoka igakwa na kiga gia bunda. Wanyita udeda gukwa turarire ngoma cia itura. Ngoma cia ki? Hau ni njiguite. Ngoma cia itura no nginya ucimenye. Itura riu wathi kindu kia mbere kumenya nikio mundu gwitwo Musa atumire andu 12 mathi magathurime itura riu ria Kanani. Andu 10 mokire na negative report, andu 2 no mokire na positive report, Joshua na Caleb. Kwi fata ugethi kundu abotomane uthigane umenye mahinya na maroho maku umenye building cia ku ciakitwo atia ci designetwo atia ci designirwo ha nigetha hote kurwa bare yo umenye ni kuri KICC yakitwo iri kiga gia bunda manu ni kio wanyita kiga giki kia bunda gia kunyumba yakwa niki na nyumba yo ri uthiurie baba nyina ni muhuruku thiuria rata muruthurire murata wa gathemba na mwari ni anjirie kugeithia muno akorogwo Ruraya arakenire muno one baba kanitha-ini arakenire muno ona kana twamugeithia ona rahurira ithe amwira atiriri kae kanyamu gaku garekerirwo na konetwo riu ni andu 50,000 Gathemba araturaga hau hake ageragia kwaria gutie mundu uramuigua ari murata wa baba ndenda kumurehe ndenda kumurehe studio ahiani uhoro cio wega na ndendo murehe habusi by the way no ndukumũrehe guku ikuruka tonu atina rina muno tuikurugire gwake yeni tuthi gwake yeni muthucire muthia twaranirie nake hau ahiane kirira ki yeni twite we wite murwanyo kwa Saimo tuthi hau muthuri ucio ni ena kirira kia muno na ni gugutariria kirira kiu ni ndacokaniriria maundu macio nigetha twote gutariria ngukwiraga atia kiga gia bunda ri guthondekwa thiini wa city ri nyumba ino itagwo KICC ri ndiakirwo ni thirikari no yakirwo ni thirikari nyita giko kiu ndiakirwo ni thirikari no yakirwo ni ki ni thirikari ungithiuria mami wanyu ni ahuthire ciringi cigana 5 ona sabaya wanyita mami ni ahuthire ciringi cigana mbeca icio nicio ciacokaniriirio cigiaka KICC uguo aciari itu ni mai ni vovirwo kwaka kigongona kina kiga gia bunda nikio roho wotharia na roho wa umaraya uihurite Kenya nocio wari kigongona kiahandirwo gia kumenithia bururi witu wa Kenya kuweheria moko-ini ma Ngai kirira kigongona gia Freemason gia kilo 1906 the first kigongona na ke mundu gwitore munene ru wa Freemason etagwo Duke of London ucio niwe munene ainaugirioteirwo Kenya tondu Kenya niyo foundation iria mahandaga foundation ya kigongona kiao maikagiria mishare kuma guku bari ya Kenyatta niyo yaneirwo ru kigongona kiu niyo makorwo me in charge through the Duke KICC yakirwo nigetha ihande roho wa umaraya urehage ukia roho wa umaraya urehage divorce roho wa umaraya urehage ikuo cia Cioneki nanyita ukihanduha gatagati-ini ga city enyitete KICC ri enyitete thirikari yothe mwena uyu enyitete igoti mwena uyu kanyite Harambe House mwena uyu kanyita Sheria House mwena uyu kanyita Parliament mwena uyu kanyita City Hall mwena uyu kanyita Catholic
igacoka kang'ethera mbĩrĩra ya Kenyatta gatagatĩ kayo gũkahandwo thanamu ya Kenyatta ĩyo nĩ altar ĩrĩa yathaga bũrũri nĩkĩo ũrona Ruto makĩgiginyana nau na Uhuru ti Raila Ruto Raila aumĩra barabara no Ruto ara-address Uhuru ndari na shughuli na Raila tondũ amenya Raila nĩ njaguti ya kĩgongona gĩkĩ gĩa Kenyatta wanyita nĩ njaguti ya kĩgongona kĩrĩkũ tũkorwo tũrĩ njaguti cia imagongona nakĩo kĩgongona kĩa Moi-rĩ kĩhandĩtwo harĩa Uhuru Park mwena ũyũ ũngĩ wa Serena hau kĩenda harĩa Gathimbo kĩu nĩ kĩgongona kĩa wathani na nĩkĩo Moi atwĩrire egwathana mĩaka 100 Moi akiuma atigire ũ Kibaki Kibaki arĩ life member wa KANU number 2 na ndari sainĩte tukĩkĩrio Uhuru nake arĩ life member tũraikĩrio Ruto arĩ life member na Gachagua na ciana icio bado nĩ cia Moi cierĩ gũciara gũciara cierĩ no ciao tondũ nĩ ahandire kĩgongona kĩa wathani nake Kenyatta-rĩ ahandire kĩgongona kĩa mbeca money economy yes nĩkĩo makontrolaga economy na barabara iria main ciothe cigĩtanio nao Kenyatta Avenue Uhuru Park wanyita Uhuru Highway kiwanja kia ndege Jomo Kenyatta ucoke Harambee Avenue eke nĩyo kĩgongona kĩa Mũhĩndĩ rĩtwa Harambee nĩ kĩgongona kĩa Mũhĩndĩ ĩtagwo Harambee Harambee nĩ ngai ya Mũhĩndĩ ya mbeca na yokire ngai ĩyo ya Mũhĩndĩ ya mbeca Harambee ũrĩa yũkĩrĩte niho mabengi National Bank ĩrĩ ũikũrũke niho Treasury ĩrĩ ũikũrũke niho pension towers ĩrĩ ci kĩgongona-inĩ kĩu niho Jogoo House ĩrĩ gĩthomo gitũ ciothe ci hau kĩgongona-inĩ kĩu Harambee Avenue na niho Harambee House ĩrĩ na niho Harambee Annex ĩrĩ na Harambee House ĩno ĩrĩ nonyita ĩgacoka ĩgathiĩ gaturuma roundabout ĩkarora mbunge mwena ũyũ ĩkarora mbunge maobici ma mbunge tondũ that is the control rĩtwa nĩ control rĩtwa nĩ power nĩ authority rĩtwa rĩaku rĩna power rĩtwa rĩrĩa wetwo nĩ rĩtitaminaga kũrĩa ũgathiĩ nonyita tarĩu ũngĩrora mbara ndĩarũirwo nĩ Agĩkũyũ ya mau yarũirwo nĩ half caste cia Gĩkũyũ andũ a Nyĩrĩ ti Agĩkũyũ piwa nĩ half caste nĩ mũtukanio wa Thamburu na Ndurubu nĩkĩo matarĩ marĩtwa ma andũ matikoragwo na marĩtwa ma andũ aca nĩkĩ metagwo wa ng'ombe wa njogu Ndarathi Ngolu Wangari Nyaga gwitũ nĩ kũrĩ ngoru Ndudu Ndudu marĩtwa ma nyamũ nĩkĩo wonaga andũ a Nyĩrĩ nĩ vicious nĩ fighters na ũgĩthiĩ borithi-inĩ 90% ya mũborithi Mũgĩkũyũ aumĩte Nyĩrĩ kana Meru wanyita Mũgĩkũyũ wa Mũrang'a nĩo mahũraga nĩo ũngĩmakora Agĩkũyũ aingĩ a Mũrang'a Mũgĩkũyũ wa Nyĩrĩ mũthigari agĩkũnyita no nginya gũkinyia igoti-inĩ ndaiguithĩkaga na agĩkũmena nĩ akũmena ona ũngĩmũhe bilioni no lazima nikupeleke lazima nikupige ndani lazima nikupeleke ndani you think you are very clever no Mũgĩkũyũ wa Kiambu na wa Mũrang'a mũthigari nĩo me traffic aingĩ ihenya yes ukura ingia twende ere gũtwara harĩa ona ndũraria gacenjia language si useme si oge no kwĩraga si oge umesema tufike yes unajua nitakufikisha unajua hii kitu iko utafunga miaka ngapi unajua kama twende tu hakuna shida wewe acha ujinga leta 2000 kama mwisho mwe mimi niko na 100 hapa ndatigaga leta swara wewe toka hapa unajua kuingata no yongenia gũgũtwara tondu ombe twari mũthigari na nĩo marũire mau nĩo marũire mbara ya mau nĩcio njamba cia yes Mũrang'a nĩ ahoi Ngai they are so religious nanyita andũ a Mũrang'a nĩ amathia Ngai nĩ andũ a magongona na Kiambu-rĩ
gutire mugikuyu witagwo wikara Kiambu gutire mugikuyu piwa ni ukabi na mix ya mugikuyu nanyita nikyo githii ya Kiambu ahandeia icio metagwo anyoriani anyokabi marito macio nanyita marito ma kiukabi tutiuma kou bio nikigeto mathie na kou tuma riri tucoke haha ku mark territory kumenya kuria waingira urathi gukora ngai iriku wauma haha waingira ndege wathi Seattle bio menye ni ngai iriku ci worship go Seattle na ukomenya through buildings to the buildings icio images ciao cia worship na nituguthoma ibuku ria Deuteronomy 7 images cia worship ni kumenyithagia what kind of gods cikoragwo guku who created the buildings ciakirwo na maundu macio niki ungithie parliament ukigira parliament ri haha cuma ici cia kunyitira muno no uyu ri ni nyoka wanyita ni nyoka imwe no na muno ni nyoka balcony-ine ni nyoka haha jari hena muruthi wanyita haha ri hena njata ria Freemason wanyita waingira gate ni yo uri yakitwo pyramid afi hena njata iri ya kuingira kundu kuriku ya Freemason mwena uyu ngiri kwina Sheria House no mwena uri hena muthee witagwo Kenyatta uigitwo hau ari higa no yo niyo altar iri ya thaka bururi arorete uguo ri mwena uyu ni parliament mwena uyu thutha wake ni igoti mwena uyu ni Sheria House mwena uyu ni city hall araikara hau na mukwayo acuthirerie parliament ria muracira athikiririe city hall ria marauga na igoti ria riratua nikio cira nikio Uhuru arokire na rona ni aruta songo kuma gavana mundu cagoritwo ni andu arekera muthigari aracoka arauga kuu Nairobi egwakwa ni jeshi ni rakwa ni jeshi aracoka araingira Kenya arathie aroya mabengi mothe aroya biashara ciothe aroya indo ciothe mabara kindu giothe gitagwo kingiragia mbeca mabengi ma insurance firm kambuni ya iria kambuni ciothe ni cia Kenyatta tondu nio ene kigongona kiria ti kwenda kwa Uhuru na ti kwenda kwa nyina niguo kuri ni kigongona kirongoreirio guo no nginya kimamathire wanyita no nginya kimamathire na no nginya kiuge nikio gutire kindu na gutire kundu tungithie tutari na bari ya Kenyatta thini wa Kenya as of now gutamomoro kigongona kiu gutire economy ya Kenya igirani uthie kiwanja kia ndege riu ni kiao barabara eno nene no turobukira turagira guku iguru ni yao uthie barabara citagwo either ni Uhuru Highway Uhuru Garden Kenyatta Avenue KICC Harambe kindu giothe belongs to ginya mai-ini ginya iria-ini ginya irio-ini all this belongs to them nio mararani na ti kwenda kwao acha Uhuru ti mundu muru acha gutire mundu mwega ta Uhuru no nake ni subject na altar iri akorire yambitwo niho ngakwiraga last time ati kigongona ni gitumaga ciana ciaku cigatherema kana cigathina niki wekire niki warutire ni ate wekire niki wogona kiriku wambararirie kiu ni gitumaga mausha maku magacenjia kana ciana ciaku igatherema kana cigathina waru ingiri ari muhurani wa bara cia githaka nikionaga demo military ni wanyita tondu kiroho kiu nikio githini itharukaga ni ndungindisha ni muri wakwa huritwo marithathi maingi muno thiete njira maita 52 ngwirirwo mukwenyogo maita meri baramsiza baibi na duradisha ati ni ukunjira ati mekuga duradisha na nie ngukwira mama yakwa ndirakwira unyende ndirakwira tondu ndi guondi na tondu ndiretigira na nikihoto na nginyaga gatano ya njamba majestically tondu gutire mundu uradisha na gutire mundu uheaga ya kuria very true simple as that tondu ndi na ngai munene ngai nyambararitie thiini wa ni uri kigongona kiria warutire nguka nigetha mbiririe bara ya mauri mathiete Bama matwarito bara ya Matariani na Thungu agithie kibundithio kuratha
akigutha kamuthugu kamutaria ni kamu akimenya haya uga ni makuaga tondu metikitie muthugu ndakua muthugu no ta ngai nanyita ria menyira ni makuaga ri hau niho acenjeirie mentality akimenya aria mekora ni marainuka aya maturehete guku munaenda yes oka guku abire kuratha kamwe oguo nanyita ore ogika for fun akigambia kamwe tutu ni makuaga akiona ni gakua agigathika agigete to no ta ngai ageterera karikariuke gakiagakoriuka akimenya okay my good friend yes you shall know yes you did know yes mutajua hamujui ndio makire bara based on na kigongona kia Bama tina kigongona kia Mugikuyu acha ati mau ati mangetheire acha mbara ya mau ya besirwo na kigongona kia Bama kia bara kia Mugeretha tondu Mugeretha nake ni ambararirie nginyo muthi brother ne thijaga ng'ondu rira queen irathi ya guthikwo ri ndronie mena ng'ondu marathire guthinja hoiti niki tondu marumirira kiheme kigongona kiao waru ingi na kimathi na itotie na ari angiri magikoini kigongona na magithondeka kigongona based na kiria makihura muthungu no nginyagia understand wathie Seattle wathie Boston wathie Oregon wathie kuria wothe wathie London wathie Bundesliga Berlin uthie kundu guothe kwa arafu uthie Dubai tau ndirari Dubai kindu kia mbere ndokiraga rucine guthi kumenya magongona igongona ciothe cieko Dubai yambiriirie ndirari ngimenya kindu kia mbere ndikumenya Dubai yambiriirie ha karugano ka Dubai kambiriirie ha ndirathi nginya kigongona-ini kiu nigetha hote gwaka giakwa no nginya nyambe menye history ya kigongona kia Dubai nigetha hote gukurugamia kanitha kuu no nginya umenye niki giathanaga na kiathanaga na ki gitagia ki to no nginya gikohe kindu gitagia riu nigetha uthereme ukundu uke Nairobi ume gicagi uke Nairobi no nginya wike study umenye kwina mukuru kwa Njenga na kwina Runda wanyita mudure mukuru kwa Njenga umite gicagi na mudure Runda umite gicagi wanyita marieri othe maumire gicagi no he handu makinyire makiamukana uyu akirora Muthaiga no uyu akirora mukuru kwa Rubeni uyu akirora Mathare riu identification ya kwenda kumenya itura rire wathie ri ngoma ciakuo ni iriku ni ngoma iriku cithamakaga wamenya ni ngoma iriku cithamakaga kuo ri ni ukumenya gucenjia muturire ni ukumenya ukwambararia Ngai waku to what level ukurehe hinya uriku ndege ituragio rire-ini ni hinya uria yombukire naguo nanyita wahota gwika kumark territory ciaku ciothe ri ni ukuhota kumenya building ino etagwo KICC igitwo hau nigetha spread ke immorality yes ucoke umenye Kenyatta ri hau anyikare hau anyitete bururi na economy ya bururi umenye Moi haria na gacuguma gake tugutura twathitwo ni ciana cia Moi nanyita wakorwo ti ciana directly ni politically nanyita yes wauma hau ucoke uthie kundu ta Uhuru Garden ukore hau niho mau ma federa ya haicirie no ni marathire maraka kigongona kingi hau maragita museum niki giratumire uthie Karoreni hena horo hau Karoreni hau niho Karoreni heciariraga ta igutha hau niho mau ma assembly munya wake haicia federa kuria Kirinyaga nanyita ukona connection ya Mount Kenya na Karoreni niki Karoreni ni yarekereirio no Karoreni wa mitweria metura maria mothe metagwo Karoreni ri kwina Bahati kwina Jericho kwina Jerusalemu kwina Shauri Moyo nanyita Kibaki arereirwo Bahati Raila arereirwo Shauri Moyo Peter Kennedy arereirwo kou onene wothe andu aria mathanite bururi meko marereirwo handu hariko na tunyumba tu tutie twacenjia by the way tuturaga ugu tugeragio kuhutio kidero ageririe guka kuga ati ni racitharia akeingi ahurirwo bara ni kiu ni giatumire ume giteini by the way tutu arokite na miaki ya kuga ni araka riu acenjia araceria migunda na guko kwa nyamu cia githaka
tutihutagio hari kigongona kiarutagwo nĩ tũthuri tũu na arogi arĩa aingĩ ũngĩcaria mĩciĩ ciana cia iria ciarererwo Jeriko ũheo story cia manyina mao na maithe mao marĩ arogi. Jeriko, Shauri Moyo, matũra macio mothe Bahati matũragio nĩ ũrogi. Nginya ũmũthĩ ũyũ ũrogi ũrĩa ũkoragwo matũra macio wĩ igũrũ mũno. Makongeni, Karoreni, ũrogi ũrĩa ũrĩ kũu ũrĩ igũrũ mũno. Na makomaga kanyũmba kau ũkora mũthuri ũcio ena mĩaka 70 na kanyũmba kau atũrĩte ndarĩ agĩa gatĩri Nairobi. Nginya ciana ciake kuma makũnjaga ũrĩrĩ nigetha maruge macoke matambũrũkie. Mĩaka 50 aikara kanyũmba kau na ndangĩkauma. Daumaga. Nginya ciana ciao na cithiĩte Rũraya cicokaga kanyũmba kau. Macokaga kanyũmba-inĩ kau. University akagũra ageka maũndũ marĩa mothe Rũraya no ekoraga kanyũmba kau. Na wakoraga ciana manyina marogaga ciana ciao. Na ciana ciao cikaroga manyina. Na manyina matũraga marĩ arebi na ciana ciao citũraga cirĩ ndebi. Wenyewe kwa wenyewe. Tondũ harĩ kĩgongona gĩtarĩ kĩega kĩahandĩrwo hau. Rĩu ũngĩũka ũmenye mũkuru kwa Rubeni nĩ woka mũndũ ũcio wetagwo Rubeni rĩ arĩ ũũ. Nigetha ũmenye kana gũkũ nĩ ũgũtobora kana ndũgũtobora. Mũndũ wetagwo Njenga rĩ arĩ ũũ. Nigetha ũmenye gũkũ mwambĩrĩria wa runga rĩ arĩ ũũ. Nĩ igongona rĩrĩkũ agwĩtire runga nĩkĩ nĩ amarĩ mbere tondũ no nginya gũkorwo mũndũ ũrĩa wa mbere warĩ kũu we nigetha gwĩtwo runga rĩ makonaine na runga gwĩtanagio na kĩ. Wanyita nigetha ũthiĩ Dandora wetirwo Dandora nĩkĩ. Ũthiĩ Kariombangi wetirwo Kariombangi nĩkĩ. Ũthiĩ Kayole wetirwo Kayole nĩkĩ. Nũ agwĩtire Kayole rĩtwa rĩu Kayole rĩaumire kũ. Rĩu kũ nĩ kũditaminaga ũrĩa ũgatuĩka. Nĩ kũditaminaga penetration yaku. Nĩ kũditaminaga hinya waku wa kũhota gũtherema. Itũra. Wanyita itũra nĩ muhimu mũno. Na nĩkĩo onire nginya mũndũ itũra na rĩtwa nĩkĩo nĩ Jacob no nginya angĩacenjerio rĩtwa etwo Israel. Nĩgetha mission ya Ngai ĩhinge. Tondũ Jacob ũrĩa minaga swindler nĩ mũkora. No nginya angĩarutirwo rĩtwa rĩu rĩokora aneo rĩtwa rĩothe. Yarĩ ngora. Yarĩ mũkora mũici wa kĩgongona. O toguo onaga gũkũ gwitũ makanitha mothe ma Catholic ma AIC ma PCA makĩtwo Kiambu. The funniest thing tondũ ũngĩthiĩ kanitha wa mũthũngũ haha Kiambu rĩrĩ Kiambu taito ya kanitha wa mũthũngũ ti ya Kiambu nĩ ya Nairobi. No neighbor ciothe nĩ ka taito cia Kiambu. Haiya ndĩkĩ tondũ manyitana kĩgongona kĩa Nyerere. Royo ũguo Katholeki ya Riũki taito yayo nĩ ya Nairobi. No ĩ Kiambu. Ĩ rungu rwa watho ũngĩ. Ũguo kũrĩa mũtingĩmagarũra. Nĩ igongona rĩrĩa rĩrathana kũndũ kũrĩkũ. Ũguo igongona nĩ rĩtũmaga maũndũ maku macenjie. Mathiĩ thĩ kana mambararĩke. Na nĩ tũkũbatara kũmenya the founders aitũra. The founding fathers aitũra nĩ maditaminaga kũnene mũno. Tau nĩ ũraiguire mũgumo ũrĩa wa harĩa Keno nĩ ũragũire nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ. Hau harĩ mũndũ mũka warĩ mũndũ mũgwetagwo Njambi. Na hau niho kĩgongona kĩa mbarĩ ya Hinga kĩarĩ hau Keno. Wambate nginya Rũngĩrĩ. Ũthamaki ũcio nĩ ũragũire. Nanyita? Mũthamaki ũcio nĩ ũrekire atĩa? Nĩ ũragũire. Na kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kĩa bamĩrĩ icio nĩ gĩgũthiĩ. O toguo ũronire for the first time attempt andũ kũingĩra kwa mbarĩ ya Kenyatta na kwĩgaĩra indo icio. Tanjĩra. It is the beginning of the downfall. Matangĩmenya magĩe na mũndũ mũgĩ. Matigane na hũhi, matigane na kũhenio, macarie andũ mohĩgĩrĩire ũhoro ũcio. Kingdom ya Kenyatta nĩ gũthira rathira. Pio. Nĩ kũigua mũkaiguaga nĩ kwarĩ family fulani. Ũrĩa tũiguaga nĩ kwarĩ Saddam. Kau ka attempt kau kararĩ koru mũno.
no andå arä a maraingä kuo nä mekå gwatwo nä kä rumi. Andå arä a maraoire mbåri icio cia kå u nginya rå ciaro rwao rwa 10 nä mekå gwatwo nä kä rumi, korwo nä mohä ga macicokie. Nä å gwati må nene må no. Ona he handå hangä watå ma ndacokana na thutha å horo wa kå menyaga hau wathiä rä nä rå ho rä kå rathana kå u kana nä kä gongona kä rä kå kä rathana kå u. Ndacoka å horo ũkoniĩ nyũmba ici tå komboraga ciakä two no tondå andå aingä mathiäte kwa Illuminati, mathiäte kwa Freemason, makona mbeca magaka nyũmba, masacrifice ciana ciao, magasacrifice atumia ao, magasacrifice mbarĩ ciao. Nyũmba ĩyo yakĩtwo na thakame ya kĩgongona. Na ti horo itherũ kwĩ broti ũngĩthiĩ ũthĩne ũgũturwo thũkũmaga no ndũkona kĩndũ. No ũkaigua mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mwatigire gĩcagi ena matatũ 2 ena pickup atĩ ũrahũrĩra mami wanyu thimũ, mami nĩ kũũru mũno. Nio mendagia mbũri magagũkombera. Nio mendagia mbũri magakũhe mbeca. Ũkona mami wanyu arakua kĩondo kĩa waru na mboga na agakũrehera. Mwana wakwa wokire Nairobi. Na Biblia thĩinĩ wa Deuteronomy rauga atĩa? Gũkũrathima ũkiumagara no ũgĩcoka. Gũkũrathima ũrĩ gĩcagi-inĩ no ũrĩ mataũni-inĩ. Rĩu mũndũ wa mũkuru kwa Rubeni no ũgĩikaraga Nairobi. No ũthiĩ ũgeteire andũ. Tondũ nĩkuo ndaikaraga niĩ, nĩkuo ndaikaraga. Ndĩ nyũmba yakwa nginya ũmũthĩ kũu. Na twathiaga wĩgũrĩte gĩkoni papa na safu koji ũgetĩra andũ ũkoragwo Nairobi. No in the actual sense kathingira gaku karĩa watigĩte gĩcagi nĩ kega gũkĩra nyũmba ĩyo. Very true. Very true. Nyũmba ici tũingĩraga geria mũno wambe ũmenye history ya nyũmba ĩyo kũrĩa ũraingĩra. Number 2, takasa nyũmba ĩyo mĩarĩrie. Mĩarĩrie ĩtandungata ya Ngai ũkĩa mĩarĩrie. Wakorwo ndũrĩ na ndungata ya Ngai gĩa na kĩrĩra gĩa kũmenya kwarĩria nyũmba icio. Ũgakoraga no tũgĩciguaga na andũ atĩ kwĩ broti no nginya gũkue mũndũ o mwaka no nginya gũkue. And this is very serious. Na broti icio ũgĩthiĩ Dandora, ũthiĩ Moremu, ũthiĩ Kayore, ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kariombangi, ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Babadogo, kũu guothe Gĩthũrai, Kasarani guothe kũrĩ na maũndũ macio na nĩ maingĩ mũno. Broti icio either ũgakora andũ a broti icio othe nĩ athĩni kana o mwaka nĩ gũkuaga mũndũ. Kana ũgakoraga kwĩ broti ũngĩingĩra maciana ciaku citigathoma cukuru rĩu. Itigathoma cikanjia kũnyua bangi. Kwĩ broti ũngĩingĩra ũgakoraga we nĩ wanyitwo nĩ cancer, nĩ wanyitwo nĩ kĩmũrimũ o ũguo tu. Kwĩ broti ũngĩingĩra ũkaigua thĩna nĩ waingĩra kwanyu. Kwĩ kuma ũkona kwĩ nyũmba ũngĩkomborwo nayo ya Amerika ũigua nĩ wanyitwo nĩ mũrimũ na watuirio ũkaigua mũndũ ũrĩa warĩ nyũmba ĩyo akuire nĩ mũrimũ ũcio ũrĩa wakomborete nyũmba ĩyo. This is very serious. Wanyita? Yes. Ni mũndũ ũrĩa ũngĩ wakomborete nyũmba ĩyo ũkaigua arwarĩte mũrimũ ta ũcio na nĩ akuire. Rĩu nao wakĩmenya you in the process of dying. Tekũng'ang'ana ũra tiagweterera. Just run away. Murife run, don't get murife don't run. Yes. Murife run. Ura. Kana ũguo wauga matha kĩrĩra kĩu. Matha kĩrĩra kĩa nyũmba ĩrĩa waingĩra. Matha kĩrĩra gĩa itũũra. Matha tarĩu kũrĩa Rũngai witũ kũrĩa tũikaraga na Ngong'u-rĩ, kwarĩ na athuri arĩa marĩ ene mĩgũnda ĩyo. Matiarĩ athuri aingĩ, marĩ athuri 5. Kwarĩ Reng'ete, kwarĩ warĩ gavana. Ũrĩa metagwo. Acio nio marutĩte, nio ene magongona. Ũkoraga kũu no andũ matongaga kũu no matirutaga ũtonga wa kũu matwarĩ na nja. Ngai ndũngĩruta ũtonga wa kũu ũtware na nja. Ngong'u ndũngĩruta ũtonga wa Ngong'u ũtware na nja. No kanjia gwata mutete nĩ gũthiĩ na nja no gũthĩna ũgathĩna. Tondũ tũthuri tũu harĩ tũmagongona marutire. Harĩ magongona ene mĩgũnda ĩyo originally marĩ athuri 5 maretamagĩra kuma hao kauga nĩuma kuma Gĩkũyũ nginya kũ Gĩkũyũ nginya Nairobi town. Ũcio nĩ mũthuri ũmwe. Kuma Nairobi town nginya Thika nĩ mũthuri ũngĩ. Kuma Thika town gũthiĩ nginya Kĩrĩma Mbogo nĩ mũthuri ũngĩ. Nĩ athuri 5 tu. Nacio nĩ macamanagia makaruta igongona. Na magongona marĩa marutaga magongona ma ũitĩki wa thakame ma mbũri. Ũguo ũngĩingĩra kũu ũtahorohia ũtaiguithania nao ona tĩri ũcio ndũngĩwĩtĩkĩra tondũ harĩ ũrĩa warĩirio. The same case applies macukuru. Ũgakoraga mwana nĩ athomire cukuru njega, ahĩtũkire wega mũno, agĩthiĩ high school akĩhĩtũka wega mũno, athiĩ university ahĩtũka wega mũno,
hindi ria oya digiri ciake na maundu maria mangi acoka gicagi atuika murebi niki foundation ya thukuru ria athomeire haria ambiriirie ni ataga cukuru yo ni yakitwo ni yao ni yake wongona kiriko hii topic yo muthi is very powerful cukuru yo ni yakigongona kiriko headmaster ucio wa thukuru yo ri ni wa kigongona kiriko arimu maria meko ri ni yakigongona kiriko mwana uyu agithii cukuru ino arutirwo igongona ririku it will always agithi kuoya maratathi nigetha atigithukane tondu kuoya maratathi ni gutigithukania na institution iyo ni kudaiaga gakwira urathie kumuthe urathie kuna ndu turihite tondu ngai ucio wa kuu ni aradai na andu matigaga kuhuthia maundu ta maya tu na nikirona devil worshiping in thini wa mathukuru nene muno tondu headmaster wako kana deputy kana arimu wako ni akuhoya ngoma Nani kana aciari aingĩ arĩa matũraga ciana ciao kũu nĩ andũ mekĩrabu-inĩ kĩu kĩa ũhoi nĩ moaine kana rĩngĩ ona we ũgĩũka ndwarĩ wa maũndũ macio no woka cukuru ĩyo ya mĩtugo ĩyo na watuĩka tondũ itũũra nĩ rĩkũgarũraga very true itũũra nĩ rĩgũcenjagia ta rĩu ona andũ arĩa mathiaga Amerika mokaga na mĩhumbĩre yao tofauti mokaga na mĩarĩrie yao tofauti mũndũ ũrainũkaga gĩcagi ũkauga rĩu araka gũkombora nyũmba handũ etagia aciari hau tondu kwao kwina insecurity mukawa tondu kwao ri kwina insecurity in my hotel the mukawa fulani akaja kubanga anti ati ona na sejel tondu ni athire akigaruro kuria akirwa andu anyutia andu wega I think hena undu ndubatie guka Kenya inuka muciĩ kwanyu kwana thoguo kuria warĩagĩrwo nĩ ndutu tondu kĩrathimo gĩaku kĩriumaga hau otherwise ũgũtũra ũkomboraga nyũmba icio ona tareke mathabu kidogo niĩ ndauma mũciĩ ndarathimwo nĩ baba na mami ndathiĩ Amerika kana ndathiĩ Gĩthumo ndacoka ndathiĩ ndaga gũkũrana ngai iria ciakĩte nyũmba icio cia kũu na nocio ndaikara ndacoka ndoka gũkũ gwitũ handũ hanyinũke mũciĩ kũrĩa njũĩ nyũmba ici ciakĩtwo na power ciaku ciuma ndathi o nyũmba-inĩ ici ciakĩtwo na ngai ici na ndũĩ ciakĩtwo nũ tondu ĩrĩa waingĩrire rĩ ĩkũmũrĩkithagia ĩngĩ kũrĩa kwao ĩkũmũrĩkithagia kũrĩa kwao ũka gũkũ ũgakombora nyũmba ya mũndũ wa Freemason kũu nĩ kũgwĩta aciari aku kĩrathimo kiumaga territory-inĩ yaku wanyita ũgĩaga na ũcamba wacoka kwanyu na kũigua ona ũiganĩire wĩ muohore kwanyu it is the end of the game tigwĩta papa wanyu mũkawa-inĩ tigwĩta mami wanyu mũkawa-inĩ stop that. But I think it is very go bad. Go home thiĩ mũciĩ koma mũciĩ kũu wathugumaga kũu wamĩaga kũu mahi maku marĩ very true coka kũu wakorwo mũtirĩ na nyũmba nene stop whatever you are doing aba wake gathono kwanyu na gathono kau woka kwanyu nĩko ka springboard ya ũtheremu waku kũrĩa guothe ũgathiĩ actually ona ndũngĩkĩgwatia na gathono gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ actually ona ndũngĩkĩgwatia nyũmba tondũ ona kau kanini thĩtoka wakoma kau nĩkuo wamĩaga kau nĩkuo wathugumaga waganu waku wekeire kũu yes utacoka kũu ũgũtũra waragia ũgũtũra ũganaga na ndagĩka ya mũthia no twĩrie mokaga makagĩa na mĩhango gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mahingagia magĩcoka no agĩũka ararĩ na list ya maũndũ marĩa aroka kũhingia no mũngĩtigana nake airport nĩ egũkwĩra gũtirĩ ũndũ ũmwe ahingia nĩkĩ tondũ ndanathiĩ foundation-inĩ tondũ at the foundation nĩyo springboard ya gũgũikia wakora mami wanyu na mĩatũka yake ĩna mĩatũka atĩ no akũharĩre waru ũguo na guoko ne harĩke ya gũcinwo iyo akũnyita ũguo kamenya that is a blessing kiu nĩyo kĩrathimo guoko kũu nĩko kwahĩhire mai maku guoko kũu nĩko gwathambirie mathugumo maku guoko kũu nĩko kwa iguoko kũu nĩkuo ararire akũnyitĩte ũguo ũmwagithĩtie toro wakoma kanyũmba kau mamu wanyu akũrereire kau ũkarara ũkĩnyua kĩrathimo Jakobo arathimirwo
riria athire Bethel aria hathire gukoma akomire haria kigongona kia gukawe kiari na niho oneire mbingu yake yahinguka niho iguru riake riahingukiire na hingo ya githi gukoma hau ni uria anogete na ni uria na guoya na ni reciria guthi kwanurwo ni muru wa nyina athire gikoma kigongona ndandoi kana kiari kigongona gia ithe kia gukawe ndomenya ka hau ni hari hautiru igongona no hari athire foundation ine. Go back to your foundation. Yes. Either nä må hä tanä na nyåkwa na thoguo ucio nä å rimå kå hä tania na nyåkwa na thoguo nä å rimå. They have every right ya gå korwo makä hä tania nawe ona gå kå ruma ona gå kå nyarara na gå kå but makå nyarara å kamenda å kamagå rä ra gakuo å kamagå rä ra tå irio na å kamatå magä ra ona magwä ta må rogi matå magä re tondå that is the only source of your blessing. Wega å hotagwo å ru hotagwo na wega that is the only source of your blessing. Tia thoguo na nyukwa riu no rio riathani rina promise thini wa mathani 10 riu no rio riathani rina ki rina promise. Tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku na gutura thino uguo gutura gwaku gwa thino kubisagwo na aciari aku na mami wanyu ndarikia abotige utanamba kurikia ri kanikio baba mangiagurire nguo no nginya mamihoere. Yes. Agura thimu teno no nginya mihoere thabuni wagu thabuni ni ahoyagira tondu kuri uthondeketwo ni kambuni ya Freemason mai ati athie bafu ukaigwa ni araria ciugo ku bafu ati nginya ni araria ciugo ati tondu mundu no agwe bafu magithamba baba maindaga nyimbo cia kugoca Ngai tabaka bafu riu gucio no ndaurikana na njira nene muno bafu inaga nyimbo cia kugoca Ngai tondu mai ni mo maninire hingo yake hingo ya Nuhu nimo maninire andu mai macio me bafu no makonini no utinderoke ku bafu no ku no ringwo ni ruthingo ruru rwakire na mahiga maya maumire kware irio to yari yao tatheria gikaro giaku na wambe wike spiritual mapping na we utoi uhoro ucio wega hoya kirira kuria aria makiui na mukage thingira wathinagogi kuma aramithi eno turorete ya tariki cigana tandorera hau aramithi umuthi ni tariki cigana umuthi 21 umuthi ni 21 Friday ugu aramithi no giroka ni tariki 27 from 27 kirira kieru kirira mwaki kia thingira wa thinagogi uka hau Coffee Plaza mezzanine floor muthenya wa aramithi thaa 3:30 niguo tukambiriria kwina athuri Johana Petro Kaburi athuri acio nange aingi ni magakorwo kuo tugakorwo na panel riu ugoka na ciuria ciaku na ni tugagucokeria igakorwo live ukehariria kumura video tondu ni tugagwikira screen ine nigetha urie kiuria athuri magakorwo me panelist ni tuko tukimumenyithia uria tugakorwo nigetha ukoria kiuria ukahura video tugakuona ugatuona nigetha tukahota gutwarana wega thingira wa thinagogi niguo Thursday naguo muthenya wa kiumia Sunday tugakorwo hau Coffee Plaza mezzanine floor na tugakorwo twina anointing ceremony ya kurathima gikaro kiu tukirathima gikaro kiu ukanyitanira na ithue riwe okuria uri tugakorwo turi live tukirathima gikaro kiu nigetha gweruhirie ritho yetagwo thama niguo thama turathamire aria ciana cia Israeli mathamire ri ni mathire makiruta igongona ria kwenyitithania na Ngai for the next step for the next move riu tondu ni twathi thiini wa move yengi ya kirathimo na muthenya wa Ijumaa that is Friday ngoragwo Thika andu hegwitwo JNM Kanini wholesalers uma stage main stage uikoro Kanini wholesalers ucarie nyumba yetwa JNM ni ukona bana yako hau ngorogo ku Fridays na Sunday bado no tukorogo kuo bas namba ya thimu namba yako ya thimu ni 0722 239 555 na rĩa mokaretwo marugamite na wĩra ũrĩa ndĩraruta gũthiĩ Kĩrĩnyaga muthi na mbere marutite muno andũ 50 nĩ marariũkire andũ magana merĩ marariũkire andũ magana matano marariũkire andũ 100 nĩ marariũkire othe tuthiĩ Kĩrĩnyaga twathi kũmomora kĩgongona kĩrĩa gĩtũmĩte tũgĩe na ũkĩa thĩinĩ wa Central nĩ ũronire acio nĩ maranjire gũthiũrũrũka rĩu thĩinĩ wa Central tondũ nĩ maroria ciũria Central mwathiĩ kũ
na nĩngũmũhe thiri ĩngĩ ya irio cirenda kũreho central cia gũtũma tũgĩe na mĩrimũ ya cancer na ya AIDS. Ndĩrenda kwamba kũgĩa na confirmation njega na rũgano rũu next time we shall be talking about it. Sunday rũcinĩ tũcemanie hau Coffee Plaza. Na Friday ĩno ĩngĩ ĩroka kesha kubwa athamiri tuonane 20k 27 29 28 Kamburi na Kameme tũgakorwo kũu mũgoka na Kaurafa aini ngũthi nĩ tũgoce Ngai ahunjia ngũthi nĩ magakorwo kũu athĩnjĩri Ngai na agongoni akoya mũgongoni ndũgagĩũka tuonie Ngai waku tuonie Ngai witũ ũrĩa hinya. God bless you, God love you. Thank you nĩ ũndũ wa gũsupport wĩra wa Ngai, thank you nĩ ũndũ wa kũni support, thank you nĩ mũrona thikũ ici ndĩ mũkenu mũno nĩ watũmĩte ngene. To add on that no nyongerere njuge atĩrĩrĩ ona thaa ici support no tũracienda tũgacieterera tũtirĩ tũrarĩkia ititirĩ igana carpet ndĩrekĩra nyũmba ng'ima carpet ĩrĩa estate house ndĩramĩkĩra kũu wanyita tũraugire mũtigokage na ndoro tindi tũrathiĩ mũthaka tũraugire nyũmba ya Ngai tũkũmĩaka wega gũkĩra nyũmba iria tũikaraga na mũririkane wega atĩ gĩthomo gĩa Kĩrĩnyaga kĩu tũtiragĩkinyithia thĩ nĩ tondũ ciana citũ itigũthira rĩngĩ nĩ njohi, ciana citũ itigũthira rĩngĩ nĩ drugs, nĩ tondũ mũtungatĩri Ngai nĩ amwamũrĩte nĩgetha tũrũe mbara ĩno kahora na tũtikarũe mbara ĩno tũkanĩre ithuĩ enyewe, nĩ tondũ tũkanĩre ithuĩ enyewe nĩ gũthira tũgũthira na mũtikariganĩrwo. Twauma gĩthomo gĩa Kĩrĩnyaga nĩ tũraharĩria gĩthomo kĩnene mũno kũrĩa Molo tondũ ona thigira witũ rĩ tũitũkĩre Ngai thank you tũkorwo na homecoming tũitwĩre Ngai witũ nĩ wega atĩ nĩ watũtũmire Nairobi na tũkĩmĩkonga na nĩ tũkinyithĩtie haha njiguaga wongerera kĩrori kĩa makara niĩ ndaire mboco marebe matatũ 1989 ngikinya Nairobi we wokire na Red Cross ĩgĩkanyĩrwo kuburi nara gũkũ thutha waumire itũra rĩu aciari makĩinga kũrĩa irio na kũnyua Ngai witũ mũrathime mũno na Ngai witũ mwĩke maũndũ mega wa ciringi 30 wa ciringi 50 igana rĩmwe na 1000 nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa Kĩrĩnyaga na andũ arĩa marutĩte indo ciao nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa mũtungatĩri kĩrĩa kĩ harĩa Coffee Plaza. Ngai witũ mũrathime mũno ũhoro ũrĩa wa mane atĩ nĩ tũgũthiĩ gwĩkĩra interviews kũndũ kũu na nĩ mũkuona ũrĩa kĩgongona kĩagĩrĩte na arĩa marĩũkaga ndĩna mana nĩ moĩ ũrĩa kĩgongona kĩu gĩthakarĩte nĩ tondũ wa wĩra mwega mũrutĩte. Ithuĩ tũtiraira o kĩrĩa kĩho no kĩo tũramũkĩra nĩ tondũ kidogo hujaza kibaba. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 na Ngai witũ aromũrathima. Asanteni.